ati na watongoria kanitha oro hamwe na aria kiuteti ni moritio metikire guthaitira andu aria akuru na makiria njamba iria ciarwirire wiyathi temini ria gutigirira ati ni mahuthirwo na njira iria yagirire kuona ati makoretwo mari itugi nene na makiria kuona ati nio matithiririe bururi gwikura moko-ini ma Nyakero makiari gongoni-ini ria gucokia ngatho ria General Kiambati umwe wa andu aria mahuthikire na njira nene kuruwira wiyathi wa bururi uyu. Thirikari ni ikitio kana ni irikitie gwikiria uritana itekire kumaririkana na njira ya kumashairira kuona ati aingi ao riu ni akuru na riu njira iria mangihota kana njira iria mangicokia ni makorwo magiteithiririo mahinda-ini maya. Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra ũmwe wa arĩa marũaga mbara-inĩ ya Mau Mau General Kiambati Njora kaunti-inĩ ya Nyandarua, atongoria ngũrani a kĩũteti na a kanitha nĩ mahinyĩirie bata wa gũthaitĩra akũrũ matũra-inĩ ĩta njĩra ya kwamũkĩra irathimo kuma kũrĩ o. Na kama kanisa tuliona ni vyema tuje tushirikiane pamoja na wao na huyu mzee, kwa sababu kwa muda uliopita tumeona wengine wanatuacha. Tunakuwa na ibada kubwa ya kwenda kuwasindikisha na yale yote ambayo tunafanya hawaoni. Kwa hivyo leo tukaona ni vyema tuje tuombe na huyu mzee, na tumefurahi kwa sababu tumekuwa pamoja na yeye na pia tumeungana pamoja na viongozi wetu. Na rekei ndimwire andu aria akuru ni maroragwo ni Ngai. Ono ngiako marora Ngai ni gwika atia? Uguo ria twinyitithanitie na muthuri toyo ni kirathimo kinene muno. Etie muthuri uyo akirite haha. Kirathimo kiria ngitunengera ngitwitirie kuma kwi Ngai ni kinene muno na nikio tukie. Nyario-inĩ ao maugĩte atĩ akũrũ nĩ andũ a goro bũrũri-inĩ na ũgĩ wao nĩ ũravana gĩkĩro kũrũnga rũrĩrĩ rwerũ. Na hinya wa kwaria nĩ njũĩ no waria auge atĩrĩrĩ, niĩ makoro nĩrĩa ndaiganaga mwanake ta ũyũ ndekaga ona nona ithe tiguo gwĩciria tũgũikara nake tũkenanĩre nake tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mwanake ũyũ ona ithuĩ twĩigue tũrĩ harĩa hagĩrĩire. General no ũrĩa ũtigarĩte harĩ generals 12 arĩa matongoria mbara ya kũrũĩra wĩyathi kuma thirikari ya Nyakiaro kuma mwaka-inĩ wa 1952 nginya Kenya kũgĩa wĩyathi mwaka-inĩ wa 1963. Tũgĩtawara na kũrĩra matunda ma wĩyathi ũrĩa athuri a matũrũire rĩmwe nĩ nyonaga tũkinyaga handũ ĩrĩa tũgateretha kana tũkageria kũriganĩrwo, no nĩ ngwenda kũmũrikania atĩ uguo turugamite hawa muthenya wa umuthi ithuothe aundu wona ukirira kana gaithi wega njira-ini yaku kana ni family yaku ni undu wa athuri aya aria marũire wiyathi bũrũri witũ wa Kenya makĩingata mũbibero na tukihota kũgĩa na wiyathi. Umwe wa atongoria a kanitha nĩaugĩte atĩ nĩ megũkorwo magĩcerera akũrũ angĩ kaunti-inĩ ĩyo na ho agakĩarĩtana kwĩ arĩa mena aciari akũrũ mamatungate kuona atĩ nĩ marabatara ũteithio wao. Sisi tumechukua majukumu, sio hapa tu kama vile askofu amesema, tunasunguka kaunti na kaunti zingine ziige kutoka kwetu, ya kwamba tunataka wale wote ambao wamesaurika, hata kama hawajasaurika, tunaenda tunarudiana pahali pale na tunapeleka baraka zetu mahali pale, wananena baraka juu yetu. Maugĩte atĩ thirikari nĩ ĩnyitĩte itemi rĩnene harĩ gũthaitĩra akũrũ ta kwambĩrĩria mũbango wa Inua Jamii gũtigĩrĩra atĩ akũrũ nĩ maraikara maisha mega. Ni maana sana watoto wetu, watu wetu hata wa kijiji kuangalia watu hawa kongwe kama vile president wetu ambao amechukua jukumu ya kuangalia na kuwapa hata marupurupu ya kuendelea mbele. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Triza Wainaina. Kũrũmĩrĩra